Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa gĩbindi gĩkĩ gĩa Gatete ka Ũgĩ, na ningĩ kamwana wa Jane. Thengio mũno nĩ tondũ wa gũcagũra ceceni ya Sawa TV. Na thĩinĩ wa gĩbindi gĩkĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa wĩra wa partnership, nĩguo wĩra wa kũnyitanĩria kana ona wĩra wa multitasking, nĩguo we binafsi ũkĩruta mawĩra ngũrani. Na tũkoretwo na mũtaaramu witũ ũmũthĩ tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo summary. Mr. Joram, karibu sana thĩinĩ wa gĩbindi gĩkĩ. O rĩngĩ tũgĩka summary. No ũgĩthiĩ mwĩroreri nĩgetha akĩmenye ihinda rĩu tũtarakoretwo hamwe rĩ, ũrakoretwo hihi na mĩhango ihana atĩa? Thengio mũndũ wa Jane. Yes. Njĩtagwo Joram wa Mwaniki na nyendete Mwathani. Na ndĩ sawa. Amen. Ta Sawa TV. Na nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ witũ, nĩ thiĩte Kabarnet o kũmatha biacara. Thiĩte Naivasha, Nyanyukie kuma itigana. Nĩguo. Na nĩ tũrakĩaranĩria na andũ na nĩ marakena nĩ wĩra ũrĩa tũraruta na kũmarĩria. Yes. Na gũcenjania ũgĩ. Na ndĩna ngeithi ciaku. Nĩguo. Kuma he kairĩtu gakwa getagwo Juliet. Nĩ ndaciamũkĩra. Baba usalimie huyo mtu mweusi. Of course niĩ njugaga by the way, ũngĩona njerũhĩte ũmenye ti niĩ. Rĩu wauge getagwo Juliet nĩ ndakũgeithia, ndamũkĩra ngeithi ciaku mũno ũrĩ hau mũciĩ. Thengio, dadi nĩ akinya ngeithi. Rĩu ndigagĩthiĩ nĩguo ngĩone gwa gũkoma. Nĩ mandũ gakĩhũrwo. Rĩu nĩ twambĩrĩirie ndereti ya partnership kana kũnyitanĩra andũ erĩ kana atatũ mokĩte wĩra-inĩ kũnyitanĩra. Sure. Na tũgĩthiĩ ũguo arĩrĩria ũhoro wa ũnyitani mũndũ ũmekuta mawĩra maingĩ na tũkĩrora maũndũ marĩa mendekanaga mũndũ kũrora kana marĩa mendekanaga mũndũ gwĩka. Yes. Nĩguo biacara ĩthiĩ na mbere. Gwĩciria hau nĩho twakinyĩtie ũmũthĩ nĩ gũtiriha. Nĩ twambire kĩondo na mũthikĩrĩria. Tũgĩthiĩ ũguo tũgĩkĩranga na ngũ ũmũthĩ nĩ gũtumũra ra igũrũ. Nĩguo. Rĩu mwĩroreri ndũkae gũthiĩ kũraya nĩ tondũ tũrenda kũrora na njĩra nguhĩ mũno maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrora hau kabere, nĩgetha ũmũthĩ ona tũkĩroraga ciũria ciaku tũtuĩke a gũtiriha na njĩra ĩgwete. Rĩu Mr. Joram, gwĩciria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa corona andũ nĩ marona hihi ta biacara icokete thĩ na ta gũtarĩ na mwĩhoko. Wa mbere hihi no nyende wonithie mwĩroreri bata wa biacara ona hĩndĩ ĩrĩa kũroneka kũrĩ thĩ, hihi twagĩrĩirwo kuoya na njĩra ĩrĩkũ na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere, tondũ no nginya andũ marĩ na no nginya andũ manyue. Rĩu we ũngiuga atĩ? Tugaga atĩrĩrĩ, we ona kana nĩ kũrĩra ũrarĩra kana nĩ gũtheka ũratheka, responsibility ko igĩkatizi. Yes. Gwetereire okorwo ũrahikire ira kana nĩ gabatara gũthiĩ cukuru. Nĩguo. Karĩa ũtagĩte. Koguo responsibility ya kũrĩha bithi ĩrekatizi handũ ĩgwetereire. So ihenya rĩrĩa ũkũhanyũka nĩrĩo rĩgũtoria tizi ĩrĩa ĩkagwo nĩ responsibility. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩ mweri ĩmwe. Ũmũthĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri wa mũgwanja. Yes. Ndikũgweta na gĩkũtwo nĩ ũkũrĩtie. Nĩ ngũrĩ. Ndũkamũhe leakage. Na ũmenye rĩu tũkĩrĩkia mweri ũyũ he maũndũ marĩa megũkorwo mareka tizi magwetereire. Yes. Kana nĩ kũrĩra ũrarĩra kana watinda mũciĩ gũtirĩ wĩra mũritũ ta wa repair. Kweheria gũcokereria kĩndũ gĩthũkĩte. Na ũngĩrikana hĩndĩ ĩngĩ twaugire atĩrĩrĩ, tukĩra mũthikĩrĩria mũtwĩroreri harĩ tukĩmwĩra atĩrĩrĩ, show me your daily activity. Yes. I prophesy your future. Maũndũ marĩa wĩkaga o mũthenya kuonie rũciũ rwaku. Ngũrathĩre rũciũ rwaku nĩguo gwakorwo ruhana. Tondũ ũngĩte mũthenya ũngĩririkana ũmwe mũndũ ahũthĩra kiumia kĩmwe kũrikava. Yes. Ũngĩte kiumia kĩmwe mũndũ ahũthĩra mweri. Ũngĩte mweri thĩinĩ wa mũtũrĩre ũkanidi mwaka ũmwe kũripea. Yes. Tondũ repair nĩ yo nditũ. Tondũ he maũndũ mangĩ matetagĩrĩra mũtũrĩre-inĩ, kũrĩa, kwĩhumba kana kwĩna kĩng'ũki ka gũtirĩ. Na nĩkĩo waigua tũkiuga nĩ tũrabatara kĩndũ twĩtaga backup thĩinĩ wa biacara. Hĩndĩ ya biacara yaku ĩ thĩ nĩ atĩ ũreka nĩguo ĩhote gũkĩra ihinda rĩu rĩkuo. Biacara citũ nĩ ciafectagwo nĩ wega. Biacara tondũ kũngiura mũno na wendagia matharũ rĩ itigũkĩra managu ma mũgũnda. Biũ. Ũgwĩka atĩa? Nĩguo kũriga ũrĩa hihi ũngĩhota gwĩka. Angĩkorwo wendagia mũtu wa mbembe na nĩ tũragethire tũgathiĩ harĩa tũgakonyora kamũtu rĩ. Wewe ũgwĩka atĩa na mũtu waku? Nĩguo. Koguo nĩ tũrabatara eroreri itu mũthenya wa mũthĩ tũmere nĩ tũrabatara gwĩciria ũndũ mwerũ thĩinĩ wa biacara wothe. Ũkorwo ũgĩciria biacara yakwa nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mwerũ ingĩmĩkĩra nĩguo ĩhote kũ develop what we call resistant hĩndĩ ya kĩng'ũki. Yes. Ta gĩkĩ gĩa corona
na mutahi wa Kagwe ni ugaga wega muno. If you treat it normally, it will treat you abnormally. Yeah, sure. So if you treat your business normally during this time, it will treat you abnormally. Rushini rwa muthenyi wa mucemanio hando yes wa online maugire atiriri mucemanio ucio that your financial well-being determines your daily activities na nduga catch up repair in financial being tatia tugerie guthathaura ati your financial well-being uhoti waku wa kindu gitagwo kibeca o determine ni maundu maria wika muthenya o muthenya na uri spend time yaku yes ungihitithania ndagika imwe ukachaga na kitwitaga ugutwika repair wa financial hedio ni ro ugea namba cia landlord ugu ni ta kuga atiriri he handu ha kugia na irima rifati kugia na irima rifati guthikwo niguo hau ni ho wonaga mundu akianjia kwaria na landlord mwalio ni gucerwo kuri hanyumba ria jikaraga na okay biashara ni thiaga up and down no hindi ya biashara yaku yithiri ureka atia kumikapa haha iguru hindi ya biashara yaku iguru ri ni uraiga kigina kia biashara yo ta backup takajeki kario kahura biashara hindi gakorwo yithi ni koguo ni twira muthikiririe mwiroreri bitu atiriri ndukahuthirage mbeca ciothe yes mbeca iria mundu athukumaga thini wa biashara kana wi mwandike ciganite maundu maku mothe ciganite undu wa mbere wike what we call needs maundu maria no nginya wike ciganite undu wa keri wants maundu maria wewe ndaga wikate wikadi ura tungithathaura kiugo kiu na gikuyu na ciganite nginya andu aria mageraga makikaga 1 2 niguo uthio geke uguo ona he mundu anjiria atiriri kono ngutinie atire mbeca iria wathukuma no hindi oheaga utari kuringana na akinjira riu we no akimenya uri wagirwo gubanga tubeca twaku wona wathukuma ri andaragira hena mbeca ciaku hena mbeca cia murata waku hena mbeca cia mamwanyu kana ona cia mutumia na hena mbeca cia savings na ciothe ciagirwo kuma handu ariku riu go ni ta kuonania kiria mundu etha ni gikoragwo gi subdivideirwo ndwenda uguo ni ndauga uguo ni tondu no igatiriri thiini wa mbeca ciaku maundu maria mothe urabatara gwika mbeca icio cirorete iguru ikiuma uguo na nikio giatuma ngwire uguo tathi na mbere nikio igwa tukiuga niguo wira-ini ni ria njega tugaga mushara waku ungiwa 10% ni andu amathia kanira yes utware gicunje gia 10 one 10% kiri uri ufatie gwika uri he nyumba ndu ifatie gwikara nyumba ya less than 10 or more than 10% income niguo ugayanie 10% nginya gicunje gia 10 hari igana kia mbeca iria wonaga ukiige savings iyo ni utreta backup hindi ria biashara yaku ethi ni ukahota kuoya gicunje kiria gia 10 wongerere capital na githori itagwo mtaji niguo biashara yaku ikare afloat niguo gicunje gia 10 yes geciria hau niho twakinyitie na niho turagithi na mbere gutwara na muthikiriria witu ati riu hindi no yake no ikinguki giki gia corona na kiria kingi giguka tondu these are world of surprises nema maundu ni mokaga uterigirire no weciritie hindi ta riri ona gutiri tariu ona twaragia na andu angi tukaga na ngari ni tukiuma kundu gwitagwo Nyeri ukaigwa mundu akiuga December no ya 2020 andu marire wega na 2019 na andu matieregereire hihi na mundu hihi ari na meciria atiriri Januari yokari ga biashara gakwa gweka uria njikaga gwikinya machi ndu wa school fees ni gukorwo ndekatia ndababatira but shockingly no na kinguki giokire February na giokire February niguo koguo hihi haria mundu atanyite uria ringi agikaga miaka iri ingi agikorwo ni haharagana koguo ni ndiretikaniria nawe ni twagerirwo gukorwo twibangite ni tondu wa undu wothe ungiuka tiga uyu tucietaga riri tugiuka biashara-ini na muturire-ini witu tucietaga 4 days 4 days yeah all right where there is death nayo kedhino wa biashara yaku na iko affect biashara tukaga there is divorce mugigerie mukomwe ga family gagiatukere yes kana mugetigane biashara yaku ni gwika atia niguo ni gutwika affected the other one is disability ungioja
ni ugwika atia iwe ngi nigukwira tugithiaga na mbere muthikiriria agikaga atia agitwaranaga na ithu tutwanite uguo ni tukwariria o imwe uri ubatie gukorwo ukigitira biashara yaku umuthi ungikorwo na biashara yo na no ahuruka ni the first D biashara ni guthire ngithira tumitaga transfer of estate of estate tondu ngithikana hindu ngitaugaga atiriri ubatie gukorwo wewe uhana iria ocean no lake ni iria iria njoe nyingi ciumaga kuma hari iria tehe kuma he lake iria hari ocean ndimenyaga ore citiganite gona gikuyu lake iria okay njoe nyingi ciumaga hau yes so we iria we lake your sources of income they are the rivers that flows to an ocean tumitaga ocean of wealth ugikara uguo mothi muthikiriria ucore kanyamu kangi tucoraga uguo ukahana kamunaraba no wandike sources of income na mweno wandike mahuthiro yes ukuona andu ingi makoragwo na mweno wa kuingiria mbeca no mahuthiro ni maingi muno I love that na by the point hiyo ndu ni rahutia haria mundu mwe hihi areka mawira maingi it's a source of income yes ne kio turathi tutirihite yes tukauga atiriri ubati gukona tushu na njui nyingi muno ire ingiria kindu muhuko yes niguo ihote gukaba to expenses tu atuingi twikaga atia tukaga koguo mundu okorwo ina gatuka ka M-Pesa he mwire tuongenagia muno andikitwo handu ofisi no hwaini ukiinuka no okeragira andu matharu I love that you know mundu ucio ni arahota gwika maundu meri matatu na gakorwo na maundu maingi maraingiria mbeca koguo gwake mushara ungiaga ofisi-ini yake ri hwaini gwake no gwika atia no kuriri koguo haria tugaga ati mundu mwagika biashara nyingi ri gutiri kindu gia bata ta kiu tondu ufatie gukorwo na as many sources of income as possible niguo uhote gukaba all growing expenses yes wanyita tondu umuthi urahuthira ciringi 500 muthenya rucio gugoka gucenjetie mikawera hingwera rahingura magakwira atiriri caira turendegia igana turendia maya turendia magana ni double yes koguo nona expenses ni ciakiingiha mwana koguo ni twaranagira tukauga atiriri leke tugerie guthondeka tundu tuingi turarehe mbeca tuingi oria kwahotekeka yes I love that in fact heki uria gioka waba watwira hena 4Ds niguo na watu heigire watu hena death na divorce ndakuheitha tu death divorce na disability iwe gine kwira all right leke tugicoke thutha hanini handu kuwetete ohoro wa kindu gitagwo kuhuthira expenses na ugo horo wa kindu gigwitwo uri ubati kugaya mbeca ciaku hindi ya cioka moko-ini wakorwo ni ta muthuri thiini wa mucii ni abati kugurira ciana ni abati ku feed family ni abati kugurira ciana ringi nguo ni abati mutumia ni arenda gutumwo njuiri na maundu mangi maingi onake we mwene ni arabatara kwiyikira hihi ri ndanona mundu urahuthira mbeca nyingi no ndu umwe agekora ni aretherera kana ni arakomba mbeca cio ndu uri ungi koguo twagirwo kuhuthira mbeca citu twagirwo gucigaya na njira ya uigiririki atia undu tutagutiga mianya kugatagati for example wakora mundu aikara nyumba ya 10,000 na mushara wake ni wa 15,000 riu ni ukuona hau ni agutigwa ge struggle ni tondu wa hi maundu maria maki thengio ni ndu akiuria kia muthikiriria ku ni kuonania ati turatwara na njira njega muthiki ithu tukiaraniria na thikiriria tumera kindu gitagwo budgeting na haha ni ngwaria kaundu ge kuhingisha andu ingi na tuthikiriria no niguo tugaga he undu tutagomithirio cukuru twathomithirio gwetha mbeca na gutie cukuru mundu aria ya guthomithio kuhuthira mbia nima that is very true undu ucio nongi wa kugia twana twikaga maundu macio emotionally kuhuthira mbeca na kugia ciana yes no gutie cukuru twathire mundu agathomithio kugia twana kana kuhuthira mbeca I love that no maundu macio nimo mamikaga mundu muturire-ini macio maigana Mary wanyita mbeca uhuthiraga atia ungi he handu twatarageria ati uria mundu ule wona mushara kana mundu ule wikiraga mbeca bengi umenye ndungiruta kindu utaigite koguo ko wina kabengi gaku ndungiri kuruta utekete atia utaigite
wa keri uhuthira mbeca atia umenye hingo ciothe mundu wothe wathi hare ka ATM-ini yes the first activity mundu athi akoro onoko ni uramenya piyo uraigire 5,000 kwamba kurora balance etagwo emotion yes no nginya wambero idakitie cigana ndenda gukaru gerejera ingi niguo address kiria niguo warora balance urutaga the maximum nona urutaga the maximum ya mbeca iria cia account-ini kana iria kandi yaku ya ATM ingihota gwika atia kuruta uru ubangagira mbeca icio ci muhuko tumetaga emotional use of money tondu tugaga maundu mamwe mbeca ikoragwo namo mbeca ni ire emotions mbeca ni emotional ona he mundu etagwo Masigithiji is a director wa particular school wa thukuru fulani ya college atwiraga ati ni mwamenya mbeca ni ciaragiria mundu ririo ciikirite muhuko wahetukira haria ukona ciakwira ni wamenya twirika kuria gakuku bwana Joram riu koguo ukaigwa na githiti ni ngiethete mbeca ici ndukireke riu mwico hihi ugakora undu utabangite gwika ni weka na hihi undu wabangite gwika nduneka bado ugakorwo uri thina riu nona waruta mbeca iria account-ini ri ugekira 30 muhuko na ticio kwendaga no kandi yaku no irute 30 koguo waingira hau ingira supermarket kuma hau ukaingira hare hangi ukarega kukuta kau ukinina thiku 2-3 ri wina 10,000 na ndurihite rent na ndwikite shopping ya nyumba niguo riu niguo kwanje kuga atiriri huthirite ici 10,000 no ndirona 10,000 icio cithiaga atia koguo he kindu tuthomithagia muthikiriria witu munenya wa mwiri gwena itagwo budgeting yes ukabudgetera mbeca mbere ya ciukite mbeca iria utarenda igukinyire ta cia savings ingigukinyira ndungi save ugaga irengerwo gikingi-ini githu irengerwo haria mita-ini irengerwo haria mita-ini niguo muturire waku riu ubange na kiria giakinya ucoke wike budget wajiririe na maundu maya twikire needs maundu ma no nginya you can't do without irio rent tondu mbeu njithi nyingi gibidi giki ni kia mbeu ikara nyumba cia gukombora hitare mena privilege ya guikara kwao kana ki wike budget mbeca iria urabatara kiria utarenda gigukinyire ugatumira mundu ucio ki account-ini uko withdraw what is very necessary for to use riu weka budget okay ni kaundu karitu muno weka budget na ni kaundu kahuthu ni karitu kiambiriria tondu menyerete guthie hare ka macini-ini ugakanya ukaruta kindu ugakoro uretagira gukora 30 ucineanite ikingi-ini ikarengwo ni kwa agent ni transfer kuma account-ini wikara wa nyumba okoro ni savings uraikia handu ni irengwo account-ini koguo ririo ugakora kiria urabata koguo wakora mbeca icio uthiaga ukagura what is kiria wagiye kugura thini wa nyumba ukagura ugekatia oho ni twiraga andu how do you buy ugura kindu atia tariu ihinda riri ni ukuona kwina moritu maiganona na hena atumia aratakwa ndionie makigura indo kaundu fani no warora ni financial management maranyitana atumia ta 20 manyitana atumia 20 o wiki maruta 100 maita 3 hari wiki 2 hari mweri makagania mweri maita 2 koguo gukoruta magana matandatu ukaneo shopping iri urenda nice makagura na wholesale nice koguo ugakora okorwo wika shopping ya 2,000 ara mareka shopping ya 5,500 no atigia matano no hota gusave yes na ihinda riri nirio tugaga wahonokia ciringi wewe muthamaki wa rucio niguo riu na ni he watako wajira ati to kadri ori nyiri ajira ati ndugakenagio muno ni gukorwo ati withira munene kana ni wikaini urihagwo mbeca nyingi no kiria wahota kuhonokia kiu nikio kingituma tuge we mundu wagirire thini wa biashara kana we mundu muturire wake ni uthiete na mbere na ndenda twambe tutithie hanini ni ndirona mathaa ni maratutwara kama na hena ciuria haha tukuria ni tondu wa mwiroreri nigetha gwikinya hihi niko kirikiriria ukorwo watutigana no koguo mwiroreri ngwihoka no urakirorera na no urathie na mbere na ku enjoy kana kuthoma maundu maingi megemainie na biashara thaici tureka kindu gitagwo summary kana summing up uhoro-ini wigie mawira ma kunyitaniria kana wira
umwe kana mundu umwe akirutaniria mawira maingi. Reke twabe tuthie break tugicokereria ndukariganirwo ati NRD atari aratwira Bwana Joram na koguo ni agutwira na pia ndukariganirwo hena kiuria ndirenda unjokerie ati mweri wa July witagwo atia na Gikuyu ndukariganirwo ni gutumira ndumiriri nguhi kugerera namba itu niyo kifugu 779 kifugu 488 namba iyo iharia screen ni yaku hau iguru na ni tugutuika akwa maoni maku ndugathie haraihu. Njĩtagwo Joseph Kimani. Mimi naitwa John. Njĩtagwo Nyina Bithia. Njĩtagwo Kelly Mwangi. Kevin Mwangi. Kuaga na nduthi gũkũ Nyahururu. Nyendagia iratũ Nyahururu ĩno. Ofici-inĩ ya Nyena. Ndĩ mwendia wa iratũ haha wa ng'ombe. Nyendagia thabuni. Ndĩ ndereba wa Ng'arua Sacco. Ndumaga bagi na ciandarũa. Na nĩ twĩroragĩra Sawa TV na maũndũ mothe nĩ sawa. Nĩ sawa. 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 Sawa TV, maũndũ nĩ sawa. Nitwacokereria mwiroreri wa Sawa TV tafarira nĩ gatete kauge na ningetwo waku kamwana wa Jeni na thiini wa tafarira ino umuthi tureka kindu gitagwo summary ya uhoro wa mawira ma kunyitaniria kana biashara in general kana turi hamwe na riu tugithii na mbere twina mutafariri wa uhoro wigi besha uria twagirwo guko tukihũthĩra besha etagwo Mr. Joram Wambugu na ni atwe 4D kana ni atwirira DJ ga ya mbere auga hena kindu gitagwo disability iria cingĩgũtigithania na biashara yaku na hena kindu gitagwo death na hena kindu gitagwo let me refer hena kindu gitagwo divorce mugitigana na hihi mwendwa waku na njĩra mũkanĩri ĩngĩ no icũngĩrĩrie utige guthi na mbere na biashara yaku na hena ya mwisho iria twetereire mũno na kinyi atwire na kugo Mr. Joram ni ndakunyita ũgeni ũrĩngĩ ndugitwĩrĩre hihi ndino ya mwisho ĩngĩtũma biashara itu tutige guthi na mbere nayo nĩ ĩrĩkũ? Ni disappearance. Yes. Ora niguaga andu managirwo Sawa TV ni tumeme-ini mundu wonete ngani atwire Niguo koguo iyo ni kindu kimwe kiria gigutindukania na biashara yaku na kiuria kiria kingi tubatie kuria ni atiriri tungigitira atia from the 4Ds ukihuruka ugioja yes divorce umugitigana na mwendo waku kana ugiura kindu kiria kingituma biashara yaku ikorwo na continuity maundu macio mari kuhapenikira niki ni tondu umenye angikorwo muthikiriria ahura biashara itangiteithia generation na generation ti biashara koguo mundu ndakarore o hake ndukarore haku niguo tondu he handu tuciraga tukauga atiriri o mundu ni ari karugana koria thomire ni mami endirie ng'ombe we mamu wanyu endirie mugunda kana agithi gwa Cairoko urenda gacaiko kau gecokere I love that question urenda niguo turagia muthikiriria turoria muthikiriria muthenya wa muthi uria warerirwo ri it was not the best yes na tiguo ungiendire gwikatia kurerwo koguo ndukareke karugano kau gecokere na ciana ciaku etagwo cycle yes the poverty cycle koguo ni twira biashara yo yaku umitue ta githima giotonga ciana ciaku biashara ine yo yaku itikanaume gwikira tari na thuti igithikoria mawira ikuite CV igatahaga kire ire thini wa biashara yaku koguo biashara yaku ikorwo na long term na short term utariho na wiho na niguo twira muthikiriria tiriri agikorwo urenda gukitaga for your daily expenses thini wa biashara kana wa muturire waku huthira bengi in bank ugethio karuta ugekati agikorwo wina short term maundu maria urenda kuhingia kaundu ka miaka 6 gucoka nathi kuguraga kari kuguraga ploti ingira sako ugusevu miaka 2 uheo maita 3 ma mbeca irio le ugikorwo wina a long term vision iria gaturia ciana ciaku na njiaro the third to fourth generation use an insurance product yes you are done na nikio wonaga ni nyendete kuhuthira mundu umwe muno muthamaki wa bururi uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta yes Uhuru is the founding father of this nation don't onete Uhuru president ekana kanini you can ona tuficha to the social media the three president of the nation Hari Muthee Kenyatta yes. his vice president former president Mwai Kibaki and then his younger boy Ali Hau he less than 4 I have seen you have seen those yes. pictures
that picture is speaking to you that the vision of the dad was being yekiragwo thĩinĩ wa mwana ni go transfer ni kumioya kamekira thĩinĩ wa mwana no matter the age ĩrĩa mũthamaki ũcio arĩ koguo ĩyo tũmĩgarũraga ĩgatuĩka biacara hihi kĩoneki gĩaku mwana waku at the no matter the age kana your generation nĩ makĩronete uguo nĩ ta kuga rĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo kũhe ciana ciaku kĩndũ gĩtagwo ũtheri wa wĩra ũrĩa ũrutaga ndigũkũĩta ũtheri kĩoneki nĩ ũmendeirie kĩoneki because no twaragia ũhoro wa kĩoneki hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ ũrĩa ũciarĩte kĩoneki nĩ ũhotaga gũkĩ-implement so angĩkorwo we nĩ ũciarĩte kĩoneki nĩ ũrahota gũkĩ-implement rĩ share it kĩoneki gĩtihingaga mũndũ wĩika number one the first person ũbatiĩ gũshare na kĩoneki nĩ your generation andũ acio mena your genes nĩ mekũhota gũtwarithia na mbere koguo angĩkorwo we wĩna biacara ya kũrehe cuma cia gwaka reke mwana waku okage hau nduka-inĩ no matter the age reke ũkĩathomere hau nduka-inĩ tondũ other than gĩthomo kĩa mabuku gwĩ gĩthomo kĩngĩ kĩa mũtũrĩre na gĩa kũhũra biacara kĩrĩa ũtakahota kĩrathi gĩkoragwo tondũ every business tondũ tũrarĩria ũhoro wa biacara nĩ ĩrĩ uniqueness yayo na nĩ ĩbataraga kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ institutional memory nĩ ta kuga atĩrĩrĩ hena mũndũ ũratwarithia kĩoneki kana memory ya wĩra ũcio na mbere nĩkĩo wona ona kambuni nene nĩ ingĩbuta andũ itifutaga andũ othe nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wambanĩrĩirie na kambuni ĩyo kana biacara ĩyo ena memory ũrĩa gwathiaga na mahĩtia marĩa mekire kana mawega marĩa monire na nĩ ekũhota gũtwarithĩrĩria njiarwa na njiarwa wow rĩu gwĩciria mwĩroreri nĩ wakĩigua ũhoro ũcio atĩ nĩ wagĩrĩirwo kũhe njiarwa ciaku kĩoneki kĩa ũrĩa wĩkaga nĩgetha tondũ no makĩhote gũtwarĩrĩria kĩoneki kĩu na mbere hihi gũkĩra mũndũ ũngĩ ũrĩa wĩ nja ya family yaku na gwĩciria ũhoro ũcio nĩ wama nĩ amu tarĩu ingĩrora thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra nĩ ũkoraga hihi he mũciari wĩra ũrĩa arutaga agakorwo hihi nĩ aramwona ndingĩenda ũrute wĩra tondũ ndutaga hihi hau ũngiuga atĩa tondũ nĩ watu advice nĩ wega tũgakĩmaheaga vision ya hihi ta mawĩra marĩa tũngĩruta tugaga atĩrĩrĩ mwana wa mwarimũ ũngĩmũria kenda gũtuĩka mwarimũ mwana wa mũtangathi enda gũtuĩka mũtangathi nĩ tondũ no rĩu he handũ hangĩ tũthiaga tũkahĩtia ithuĩ ta aciari kana ta andũ tũra bring up generation twaikara nyũmba harĩa twaragia ũru wa our profession ũkoneka okay tugaga atĩrĩrĩ ndũrĩ hau ũrĩ tondũ nĩ wendaga gũtuĩka nĩ opportunity yagĩire ya gũthondeka mbeca no andũ aingĩ matiĩkaga ũrĩa makoragwo mendete no tũbatiĩ gũcenjia mwĩcirĩrie witũ tondũ you make money from what you love nice ũrĩa wendete no guo ũngĩkũhe mbeca maũndũ maya mani na I'm sorry and with a lot of respect I address to teachers I'm also married to one nice na with a lot of alimũ nĩ matũraga mĩgomo nĩkĩ I'm also a teacher. You're also a teacher by profession. Yes. No matter because no one dreamt to be a teacher. And they don't love it. They found themselves an opportunity. But most of them don't love that profession. I'm sorry to say that. But no ginyaru modo ede ore areka toni ho ore. Your dream was to become a pilot. Yes. But you never gutiari ndege cia kuigana niguo twari ti wira wagire ni ndege gutari koguo iyo niyo ndege yaku yes do it as much as you can do it the opportunity you have nikio waigua ngikwira kumaitigana I've traveled this country because I later came to learn to love what I do na ungiruta wira ukiendaga tikiri orona ukiendaga money is a reward. It's not an income. You will be rewarded of doing what you love most. Gwĩciria nĩ waigua hau atĩ ũngĩruta wĩra ũkĩendaga wĩendeire kuma na ngoro thĩinĩ you will be rewarded ũguo nĩ ta kuga mbeca igĩũkaga kũrĩ we ĩta njĩra ya gũcokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra waku ndĩrehoka mwĩrori ũrĩ hau mũciĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na kũmathia ũgĩ na tũgĩthiĩ na mbere ngũririkanie nĩ ngũkũrĩtie kĩũria atĩ mweri wa July wĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ mweri wa July
witagwo Tenai kuna ndakwira ringi ututumire message kana ututumire ndumiriri nguhi kugerera namba iyo hau thini wa screen yaku na nitugutuika guthoma message yaku na riu tugicoka kwi mugeni witu no nyende ututaririe niki gitumaga hihi andu matigakinyenerie matanya mao thini wa biashara mundu agakorwo hihi hari uriendaga kuona kuma kiambiriria no mahinda magithianga kioneki kiu gigakua biashara wekagwa tutaririe maundu maria mundu atumaga mundu akinyanerie kioneki nginya wewe mundu kiumbe na biashara yaku ni tondu wa mbere ndwandikite andu. What is not written is vapor. Sure. Kana is rumors. It's rumors. Na ndungi act on vapor tondu ni ku evaporate na ikiatia undu uri ungi he kindu twitaga na githungu procrastination gutiria ni gutiria ngeka rucio nie ati ni ndaugite biashara ino ni ngari na Land Road extend hara to Land Road da ngeka rucio ucio ni undu wa mbere. Undu uri ungi ni kwaga pressure tumitaga business pressure. Umuthi uyu ungikorwo wina kioneki gia kugura huthira muhano niguo explain hau ungikona kioneki gia kugura ngari mucii uthi wire your daughter kana your son mwire mom or dad I want to buy a car o hwaini wainuka alikuragia baba iko wapi gari. Yes, that is true. She is keeping you on toes for your goal. Ukorwo koguo o mwiroreri witu korwo na mundu uria ukuholdaga accountable for your vision. Mundu rakuria ina ni ugite ona kinyitie ha kuria ndutaga wira ri kambuni ni hete opportunity ya kuruta ira itagwo Britam thino kiambiriria kia mwakari ni tuheanaga goals irenda gukinyia ki thino wa mwaka ucio. What we do, those goals are broken into 365 units. What does that mean? O muthenya there is somebody who will give you a call wahugite wakinya haha na twame kite already kumara matatu ije ikoro thino wa mwaka kuma hau ni hari tushikite inde Q1 quarter 1 Q2 Q3 na Q4. So okiroko yukira that goal is speaking on you. Na otogu my boss also is speaking on the same. Sure. Also his boss is speaking on the same. Also na nyoko kula dodo gamelide I'm also requesting the same. Okay, mundu cio arago keep on toes of your goal. Tiate we ataileke. Acha. Newe okinyandiririe kureweka gatia. Yes. Tondu every human being acts on pressure. Ogiako exactly what pressure. Dogeria hado. Yego. Ogiako go hell pressure. Taru okoro tukihikania ri. Hekiru gatumira tumia cio moke muci kana tuhikania. Tutaga persistent on pressure. Exactly. Ngiretia. Ukageria kumugeria njira ndaihu ati mugere hakuone gate. You know that's ugufuata na kinyi gufuata undu iwega turehe on the other thing persistence. Yes. Kwaga persistence wekondu uria uratuma wikete iyo ni point ile ya andu kile gituma tutigakinyanirie ki kwaga persistence kwaga guthingata okay kwaga guthingata it may not work today no ya kuruta wira umuthi ya kuruta wira rucio no ni ureka uguo na persistence iyo ni kindu kiria kimwe kikiria undu ucio ngi ni comfort zone ni ndiraria ni ndiranyua ni ndirari rent na koguo jikarite uria kwagiriire gukara in that comfort zone is very dangerous. Tugaga a dream kana kiroto tikire gitumaga ukome urote. A dream is what makes you wake up early. Yes. To go and do it. That's the best definition of a dream. Kire gitumaga ukire kiroko uthio kahingie niguo ukore kimi kiroto. Na ni I borrow a from politics. Ateti ni makorogo na kiroto ni maroto kelu trolete ithurano thini wa miaka ngiri na miroka and you see ni majiririe actionize the dream na make people talk about it. Yes. That brings us to another point. Publicize your goal. Let people speak about it. How ni haria twera go twandike kioneki na demo nene. Yes. All right. Okay andirire niguo andu aria ngi must speak on it makimenye when the other people speaks on it, it speaks on you too.
na nikio urona ateti amwe bururi-ini uyu witu ati ni augite ni ngarugama giti gya president. There are all 100 reasons kuga ndakarugama, no pressure ya andu metikitie we ni agakorwo giti-ini ndigitumekete Digituma arugame, digituma a step aside, yes, kana a backtrack. The other thing undu uri ungi utumaga tutikahingie maundu maitu matuko tutanyite ni ignorance. Tukiri mweri wa mugwanja ngiri na mieri ingina mwaka uthire wakana ndu urakinya na niho ndagite ni honde ngona niho ngahandira waru. That ignorance makes you not achieve your goal. Yes, macio ni maundu mamwe ni maingĩ ni kĩondo kĩnene tondũ nĩ gũtiri tũratiri harĩ tũgũthi twehete mwĩroreri witũ matemo nĩguo nake aiciria macio mangĩ nĩguo agĩtũhũrĩre thimũ mũthenya ũngĩ. Nĩ ũhoro mwega. Mwĩroreri ngwĩciria nĩ wanyita wega atĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩngĩtũmaga hihi tũtikahote gũkinyanĩria matanya maitũ thĩinĩ wa biacara ona kana thĩinĩ wa goals citũ binafsi. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo comfort zone, kũiganĩra, na wakeri kuringana na ndanyita ni kwa gukiririria iyo gakorwo ndurakiririria ndurathingata na maundu mangi maingi atwira na koguo ni wega ukimenyage uikarage uthingatite kioneki giaku na ni atwira ni wega gwika kindu gitagwo publicizing eke andu mamenye. In fact na thini wa biashara Bona Joram andu mangikia kumenya uria wikaga ri kio gakirita customer ko. In fact andu mangia akumenya na kioneki giaku tariu tugaga atiriri you do research, don't publicize the wrong thing. Kiu no kiundu kimwe kile gitumaga andu meke mabatika kinyaniricio nekici. Failure in their research. Yani maka dino thuthuria. Dino gwiko thuthuria kiria wendaga na kuria wendaga guthii na ni andu ari kuma na ni mahitia bari kunona. Kogo uge publicize. No publicize both kuria andu ari ega na ari. Mundu mwega ni okaga kwira kiu kiu ni kiega no ngani agereire hagikatia. It brings you to other points that don't go make silly mistakes. Yes. Iria twera gwa cukuru, that's a silly mistake. Sio kire muturire-ini. Niyo yama. No turathi na mbere wega na ni gutiria turatiria na riu no nyende wa mbere he maundu ngoretwo ni ngi sport hindi ria turaharia kumurire twambirie ndereti no ngwicirie no ni ndereti ya ni gibindi gya gatatu ukorwo turi nawe na wa mbere ni watwirire ati life ends at 40. I mean life starts at 40. Tatucokerere hanini uguo nigetha tugitiri hoguo muroreri akimenye uhoro ugu ni kuga ati tugire muturire wajagia at 40 ni tondu tugite matuko maria Ngai akuhete thini wa muturire uyu give or take ni matuko ngiri 28,000 days. That is if you are at zero. Yes, akwa ciarwo muthi tukira muthikiriria ati matuko macio tungimagayania na miaka mwaka no athiko 300 ma 60 around 365 days tukigayania na 25,000 tukuna miaka 76 point something years tukara out of miaka 80 miaka yo 80 tukamigayania maita mana hena miaka 0 to 20 twamitire iyo ni ihinda rya kuhuthira na hidio ni urakwa education na hidio ni ura consume and everybody has passed through that age. So from 20 tukoka from 20 to 40 hidio ni wonaga your first employment. How ni ho wonaga your first car okonwenda kugura ngari. Hidio ni your first house ni mundu magwa ciari okay ikaria. Hidio ni mundu akigea na mwendwa. Yes, how niguo from 20 to 40 yes to 40 yeah. So tugoka from 40 to 60 ogera from 40 to 60 he maundu mahappen adino wa muturire wa mundu. Yes, how ni hogeagira twana na tukaje kuingira segment ni ya mbere tugagana ya go consume ogo ni rali school fees, you are feeding a kid from 22 hidino ni rio rauma kanyumba ga gukombora othi ukaiga kanyumba gaku we yakira kanyumba gaku reality dawns. yes, reality yoka hidio nilio urenda fatara kuiga kwa kanyumba gaku niguo ugikare tumitaga second house. Number 2 hani retirement ihuragira hodi, so you start planning for your retirement hidio nilio tugaga you start another source of income. yes, na hau niho ugia ukorwo careful andu makombagira muno guthie fegi sakosi ni niguo catch up with the time you lost. Tugacoka tugoka from 60 to 80 tukauga mundu uri na miaka 60 ginya 80 ndagitumwo rumuruti alikarao alina ikuru na okay, so there is no income generated. Kogo 60 to 80 eriganaga na 22
0 to 20. Yes, 0 to 20. Koguo miaka ĩrĩa tũkugaga 80 rĩ tumeganagia maita merĩ. Koguo miaka 0 to 20 na 80 na 60 to 20 ni gone. Yes. They not generate income. Koguo you have only 40 years. Cia ku generate income. Cia ku generate income na gukinyanĩria kĩoneki kĩrĩa wĩna kĩo. That's why life starts at 40. Gwĩciria nĩ waiguĩra ũhoro ũcio, koguo nĩkĩo nĩ wagĩrĩirwo kũringana na mũtaaramu Mr. Joram, nĩ wagĩrĩirwo gwĩkĩrĩra mũno mĩaka yaku ya kuma 20 to 40 tondũ hau nĩ aratwĩra niho tũrakorwo tũkĩgenerate kĩndũ gĩtagwo income. Gwĩciria ũhoro ũcio nĩ waũnyita na kinyi na tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na mathaa no marathiĩ hihi no gũkũririkania mamwe ma maũndũ marĩa hihi ngoretwo ngĩoya mena njĩra nene agĩtwĩra ta rĩu nĩ atwĩrire bado if it is not written it is rumors kana vapor. Ũguo nĩ ta kuga ũgĩkorwo ndwandĩkĩte handũ no wage gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa ũbangĩte kĩrĩa ũtandĩkĩte rĩ ti gĩaku. Yes. Reke ngũcokie thutha hanini. He mwanake twarutaga wĩra nake handũ akĩandĩkwo aikaraga kanyũmba kanini. Yes. Kanyũmba twakagwo twa mbaũ no athiaga kahinda nja no andĩkwo oire ciringi 50 liko mugweta gikaro giki ndi ndomwete tarĩrie kĩonete akĩgũra manila paper na fountain pen akiandika within 1 year of my employment I want to have my own house and buy a car. Natoka nyumba kari na mũrango mweri agekĩria rũthingo-inĩ mwena ũrĩa ũngĩ rweta mũrango. So anytime he was entering the house he could read. Kĩoneki kĩu etagwo Joyfriend. Kĩoneki kĩu He could read. Riu nĩ twagĩthire gũgĩcerera mwanake ũcio mũrata wakwa tũgĩkora andĩkĩte igũrũ ngĩmũria mũnene nĩ kĩ haha kĩnjĩra this is what I want to achieve na tondũ nĩ ndĩrenda kwandĩka na tondũ nĩ ndĩrenda njaragĩrio nĩ ũndũ o mũthenya ndĩrawĩkĩrira. So within 1 year he had achieved what he wanted. Wow. He had achieved it. Tugaga atĩrĩrĩ there is a law of attraction. Tungĩkona appointment nawe tucemanie thaa 8 ngũhũrĩre thimũ thaa 7 ndĩ mũciĩ nature dictates ndũkuoya thimũ. But when I'm at the meeting point nature dictates nĩ ũkuoya thimũ if to excuse yourself kana kũnjĩra go extend the time. Sure. Law of attraction. What speaks to you is attracted in your mind and what is attracted in your mind happens. Nice. That is how it comes. So the power of lighting. Na nikio mwana wothe ũraingĩra cukuru anywhere in the world kimikio tumikio gĩtũma athomithio kwandĩka nĩgetha akũigĩra vision yake na andĩke kĩoneki gĩake. Niĩ kuongerera ũndũ ũngĩ no gũkinyĩrĩria atĩ nĩma oya karatathi na karamu na igũrũ cio ile fold pen na kĩndũ gĩtagwo manila paper. Koguo we oya karatathi na karamu andĩka nĩkĩ kĩu kana nĩ nduthi wenda kũgũra mwaka ũyũ kana nĩ nyũmba ũrenda gwaka kana nĩkĩ na ndĩrehoka kũrũmĩrĩra motaro marĩa tũkoretwo tũkĩheo waingĩra thĩinĩ wa biacara ĩyo nĩ gũkorwo ũgĩtobora. Na rĩu rekehe mũgeni witũ kanya ka mũthia nĩgetha atirie na nĩ njũĩ ndũngĩaga kaũndũ ũngĩra mũroreri ũcio ũraingĩra thĩinĩ wa biacara ũcio biacara ĩthiĩte ĩkagwo ũcio nĩ njũĩ nĩ tũmũrorete na njĩra njega. Rĩu ũgĩsummarize tauga kiugo gĩaku kĩa mũico tũkiuga kwaheri. Thank you nĩ ũndũ wa kahinda kau. Njĩra mũthikĩrĩria mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ ndũngĩhota gũtorania ũtambĩte kwĩharĩrĩria na ndũngĩgũthiĩ ndũngĩkorwo hena mĩhĩnga njĩra ndũrathiĩ. Any road that you are following has bumps. Bump ĩyo ĩkoragwo ĩrĩizĩtwo igũrũ koguo nĩ ĩkoragwo na kwambata na gũikũrũka. Ũcio nĩguo mũtũrĩre ũrĩa ũhana. Kĩndũ gĩa tugaga nĩ ũikĩrĩte biacara yaku kana we mũtũrĩre-inĩ kĩrĩa twĩtaga shock absorbers. Shock ĩyo yoka rĩ biacara yaku irahota kuabsorb shock ĩyo. Nĩ ũndũ wa mahinda nĩ twakena nĩ ũrĩa tũkoretwo ũtwanĩte na ithuĩ kuma hĩndĩ twambĩrĩirie nginya mũthenya ũmũthĩ twakinya mũico wa gĩbindi gĩkĩ gitũ. Njĩtagwo Joram wa Mwaniki ngenda kũnginyĩra twaranĩrie ũhoro wa biacara. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo biacara-inĩ twaranagĩria na andũ ũguo na tũgakĩhota gũtwarana wega. Namba yakwa nĩ 0712 948 909. Ngai amũrathime na o mũthenya niĩ nĩ njugaga nĩ thayũ. Thengiũ.
na nĩ ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gũikara hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gatete ka Ũgĩ ngetwo kamwana wa Jane, na ndĩraririkana nĩ ngũkũrĩtie kĩũria tũkĩambĩrĩria ũrĩa ngũrĩtie nĩ atĩrĩrĩ July kana mweri wa July wĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, na njĩtĩkĩria thome message ici thĩinĩ wa tabarĩra ĩroka, koguo ndakwĩhoya mũno ũikare utegeire tabarĩra ĩyo ĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya mawoni maku. Thiĩ na wega na tigwo na wega itikagiria tuonane. Reke ngugire ũhoro nginya tabarĩra ĩyo ĩngĩ ngetwo kamwana wa Jane, nayo tabarĩra nĩ Gatete ka Ũgĩ. Ngĩkũririkania atĩ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Reke tuonane mwene Nyagenda.